Mwathani Ngai amurathime. Tanarika kuhoya ngomba kuuga uhoro wa magegania Sita na muiretu wake mutumia wake Tikaro maitu. Muthenya ucio mathia kugwa na ngari. Muiretu okite kugura metha ya kanitha. Mbai mumuhure rohe Ngai arogocwo. Na ni aririe ciugo ona umuthi. Tumete ngoro yakwa yetigire uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondu atwirire atiriri. Uri othiagira Ngai niguo agukagira. Agitwira ugako wigucagio gakinya gwika undu he Ngai. Ngai ari korwo kuire agikoima hari uri aguthuke hariwe. Cigo ciaririe muthenya uri athia kugwa na ngari. Amen. Na gitwira ni wega muno andu akanitha gwikiraga BD na kwaga gukorwo wi ngombo ya andu koragwo wi ngombo ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kuthekaga Ngai ni akiuga ni undu wa goro muno tondu ni utumaga nake Ngai agutue murata. Amen. Riria athiaga na nie ngiuga atiriri Vita nie gakari kawe na kore nie ndikwenda ngwenda ukorwo na ngari nene. Mwathani arogocwo. Na gakari kaure karehende kahumbire haha. Haya. Taigwa ciugo. Nire tutiamenyaga ni uru tureka atia. Irio no kuhutia twekaga atia. Within 5 minutes arikia kuma hema ya Ngai makuro guo na ngari cia ndagika ta 7. Ngigwa hora kenjira atiriri. Baba, ngari ni ukeroro haha idatwara kana thibitari. Ngemuria mweka atia. Ni twagwa na ngari ni yagwa. Riu ri ni kwamba gukira Ngai kaundu tondu muthenjeri Ngai ndamba gucomoka omba guthie kuria Ngai ni atia gukora. Mwathani arogocwo. Amen. Na riria ndaria Ngai ngira Ngai woi mugambo ucio ndaigua Ngai ni ukinyire mbere. Bwana asifiwe sana. Ndenda kumura wale horo wa magegania ajeria thiorogote ngari ni ndatwara kando thibitari. Tugikinya hau OCS we guku gwitu mutumia mwega muno. Agikinyanira nani? Akijira ndakwira bishop ndukambe kurora ngari. Taicha ngari no rogothie kurone ndagitari ndukambicana nake. Wero mwekera ngari muthie ku umwikire tondu andirona he na andu. Ngiuria mundu anjira ati andu mararia ri na wanjira ni athiru. Ngimwira hire tucugurike ni ndamenya Ngai ni akinyire mbere. Akijada akoja ngari oru guthie. Ngikaicha ngari tuthie niko kanitha wothe ri ni umomokire wokaho. Nie to ikinya thibitari no nduramakanagia nie ndia makaga na ndia na ihoru naki. Gukinya ndakinya ndakorire no lugo maikarete. Aya hake kage mo matigita dia kaga kuwa ne mangu. Mwathani Ngai. Aya. How? Ade mwaki wagu atero haraihu. Aya. Haria ndamakorire ndakorire njamba igere cinyitanete uguo rona. Na bishop ura ni muira twetwari nage korwo gothe twamatwarire. Ngimwara kenyo ni andu akwa ndagethare keja he goko tira igero ngimwara riu woigo uguo ino ti ya thirikari na tijera maringo maruta guku thie nao. Akijira aca turakwira uguo reke ndagitari amone ngimani ndagitari amone reke na mbeje kiatia donye ndira ndaigeria na bakora kanyumba ri tarora dai inyweri uguo niguo maroranire makirika gutheka ni gathani ne ihoru kuma hau ngicoka he ngari kuma he ngari ningi ngicoka ngioya ngitwara mbica ngika maundu mothe maria mendekaga magimuria riu ri ni mukuinuka hi baba ni tuguthie muci nie ithe wao karango nie tiendekagia andu ameguthie gukoma muci memo tieno ndirahura thimu atiriri muroiga mwe sawa makaja twi sawa tutina thina ri twi nyumba riu matuko maria mothe bwana karango watoragorokaga nie ndahuraga thimu muthenya gicoka ona tamarahenia ngira mutumia ni tukure toimaga kuotha 7 cia utuku anga 8 ito ndo aumereru ngo uria mena guaya ari arona ko kwi andu harathuranwo undu wa gutongoria itano matongorie Mwathani Ngai amarathime. Riu ngukenda kuga ciugo cia Ngai ciakanua ni iri hinya. Amen. Ria rothe urekoragwo ukiaria ukemenyagirira Mwathani arogocwo. Amen. Oigire Ngai ni atengeraga na ni atengerire. Ungithie weru haria karo imire to ndamoria irima riu ri iguru riria kau akinjane karo nditeiraho. Eneo ne irima rikaruto riga ndige kongo atena niho karo imeire. Eo ngari igikanyitana rugongo na thikanyitana na mundu ngenda ira ikirwa na ndiri ragucio. Uthie wionere wiro ni andu utuna wa. Gukenda kuya gitumi Ngai ekaga undu wothe wina gitumi. No ko vita
githomo ta giki ndungironire kanya ngaguka gucokereria mwathani Ngai arogocwo tondu ari mihango ria wekaga atia wathiaga no Ngai ni ari na mubango atitikira winywe ngumutungumania haha nigetha mugathondeka mucemanio kwanyu muraye hinya no hoti wakwa. Bwana asifiwe sana. Hura Jesu roho Ngai amurathime tondu handu hau ni andu aingi thutha wao ni harakwiriire muiretu no akwiriire andu angi ni ndirarutire na munene muno wa kuruta makanitha mothe turaikuruka turathie kurutio kuria kianda turoka tukohoyaga twi maguru turoka nginya guku to muthenya ucio maringirwo mahingagia ngari ya gatano kogwa hau mari na turathaitha Ngai na ruo rucio ni urugamite. Mwathani Ngai arogocwo. Riu tukinyitanire ithuothe hamwe turathime mwana uyu tondu andu ni marahitia kirathimo uroimaga arogatura ugathie Embu ugakora Embu iku ukamwira agakwira ni ndirenda gukurathima. Amen. Na niĩ no nyende mundu uyu guthoma muno Bible njire mundu. Bwana asifiwe sana. Mwana waciaritwo ni mundu akirathimwo ni mundu ungi. Aikwa mwinyuo muthomete Bible muno mwinayo munjire. Mwana wothe arathimagwo ni ithe. Bwana asifiwe sana. Na riu wona twarĩkia igongona rĩrĩ thita nĩ mwathie mwathani arogocwo gukinyukia ni mweka atia ni mwakinyukia Ngai aromurathima. Riu ndirenda tunyitanire igongona na mathuri aya karibu hapa itha wa Shiro na titina huru haya tukoina Ngai waria me muoyo ithuothe twi hamwe na mwena wa rume ithuothe turugame gikurino turathime ciana. Ngona mundu tararugama mundu rume muria kawaciaritwo ku kana ukite na ciande ta muria nyuguo. Bwana asifiwe sana. Ngai waria me muoyo thikiriria we iguru roe ukaira nyondo thina na tondore munene na nigore muigwatha ndoga toti geotogoririe Musa na yetugeia mwaki Eliere mame siri nyoba okombo na tondore monene na ligore moigwatha doga otige tokongorie mwathani niguo tugakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondore monene moigwa na mwathani ndogatũtige matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nini na arĩa nene ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri iwe ĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe warathimire na kĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ othe ituĩtwo ngombo cia mehia ndĩ mũcukani akiuga we nĩ maruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri
ikaire arĩa meho ona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo. Yesu amerire nĩambata gwaka gĩikaro aye kĩgongona andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Amen.